Amukira ngeithi haria hothe uri. Ndina mwihoko Ngai ni akumenyereire na akugitira na agakurathima na muthenya ungi mwega. Hamari tutagwo Magdalene ndi muhonoku na ni nyendete Kristo muno makiria. Rekei tuthome ibuku ria Ndari tukwambiriria verse 1 tutuike kumenya ibuku riu uria rirauga no kabla turithomere kei tuhoe nigetha Ngai atuike wa gututongoria. Wi muthingu na mutheru Ngai na gutiri ungi uhana tawe twathengerera maguru-ini maku turi andu ehia muno makiria tukihoya utuike wa gutuohera mehia na mawaganu maitu nigetha tutuike gwitikirika mbere yaku Baba. Niki ni kiugo giaku githeru twahoya Roho Mutheru atutongorie na tuteithie tutuike gukimenya tutikarie matuhu Baba no tutuike kumenya ciugo iria ciandikitwo thiini wa kiugo giki nigetha ituike cia gututeithia tukagaya muoyo wa tene na tene. Ngai na waririkana ciana ciaku ngumo nogo cigucokereria Baba. Nie ngirithoma ri tuika wa kuhuthira uria ungienda kiugo giki gikinyiria andu aria othe ungienda Baba. Twirigiceria na mwaki wa Roho Mutheru na thakame ya gaturume ituike yako kaba kila kindu thiini wa channel ino na ni thiini wa ritwa riaku itheru ndahoya na ndacokia ngatho. Amen, amen, amen. Kwina muhiriga utatarirwo thiini wa ibuku riri ria Ndari na muhiriga ucio ni wa Lawi na no nyende umenye Lawi ari mwana wao. Lawi ari mwana wa Lea na ari mwana wa gatatu. Mwana wa Lea mwana wa gatatu. Ciana cia Lea first born wake ari Reuben, second born ari Simeon, third born ari Lawi. Ni magithiete uguo. No Lawi ni mwana wa gatatu na Lea aheo mwana wa gatatu ugire atia muthuri wakwa ke nguthomere nigetha wigue ria o ringi akigia nda riria aciarire kahi akiuga atiriri ihinda riri muthuri wakwa no ekwiyohania nanie tondu ni ndimuciarire ihii ithatu. Ni undu ucio agigatua Lawi ati tondu ni ndamuciarira ihii ithatu. Na thiini wa andu aria moi maundu watu wenye wanaelewa namba 3 thiini wa maandiko muno ri ikoragwo ikirugamirira God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Ngai the, Ngai Muriu na Ngai Roho Mutheru. Namba 3 niguo ikoragwo ikirugamirira. Ni ta namba 7 ikoragwo ikimaanisha completeness. Now ibuku riri ria Ndari reke turithome nigetha tutuike kuigua ciana ici ri. Muhiriga uyu wa ciana ici cia Israeli 12 matarwo mari andu igana na mahirwo mawira mariku na mataragwo niki. Na riri Jehova akiariria Musa ari hema-ini ya gutunganwo kuu weru-ini wa Sinai muthenya wa mbere wa mweri wa keri mwaka-ini wa keri kuma andu a Israeli moima bururi wa Misri. Akimwira atiriri tara kirindi giothe kia andu a Israeli umatare na mbari ciao na nyumba ciao uriitarie mundu murume andikwo ritwa riake. We muri na Haruni mutare ikundi cia arume othe aria mari Israeli aria makinyitie miaka 20 na makiria aria mangihota guthie ita-ini mundu umwe kuma o muhiriga na akorwo ari mutongoria wa nyumba yao. Nio mekumuteithia. Maya nimo maritwa ma andu aria mari muteithagiriria. Kuma muhiriga wa Rubeni nirio irigithathi ria first born ni Eliazuru muru wa Shedeuru. Kuma muhiriga wa Simeon ni Suremieli muru wa Zurishadai. Kuma muhiriga wa Juda ni Nahashoni muru wa Amidabu. Kuma muhiriga wa Isakaru ni Nathaniel muru wa Zuaru. Kuma muhiriga wa Zebroni ni Eliabu muru wa Heroni. Kuma ariu a Jusufu kuma Ephraim na Elishama muru wa Amihudu. Kuma Manase ni Gamarieli muru wa Pendazuru. Kuma muhiriga wa Benjamin ni Abidani muru wa Gideon. Kuma muhiriga wa Dani ni Ahiezeri muru wa Amishadai. Kuma muhiriga wa Aseri ni Pagieri muru wa Okirani. Kuma muhiriga wa Gadi ni Eliasafu muru wa Eri. Kuma muhiriga wa Naftari ni Ahira muru wa Edani. Acio nio andu aria mathurirwo kuma kuri kirindi gia Israeli maria atongoria a mihiriga ya maithe mao matene. Nio mari atongoria a mihiriga ya Israeli. Musa na Haruni makioya andu acio mahetwo maritwa mao
mahetwo maretwa mao magicoka magita kirindi giothe hamwe muthenya wa mbere wa mweri wa keri. Andu makionania ruruka rwao kuringana na mbari na nyumba ciao. Na warume aria makinyitie miaka 20 na makiria makiandikwo o mundu na ritwa riake o ta uria Jehova athite Musa. Ni undu ucio akimatara mari kuu weru-ini wa Sinai. Kuma njiaro-ini cia Rubeni, murio wa irigithathi wa Israeli, arume othe aria makinyitie miaka 20 makiria aria mangiahotire guthie ita-ini makiandikwo o mundu na ritwa riake kuringana na maandiko ma mbari na nyumba ciao. Kuma muhiriga wa Rubeni mari andu 46,500. Kuma njiaro-ini cia Simeon, arume othe aria makinyitie miaka 20 na makiria aria mangiahotire guthie ita-ini magitarwo na makiandikwo o mundu na ritwa riake kuringana na maandiko ma mbari na nyumba ciao. Kuma muhiriga wa Simeon mari andu 59. Kuma muhiriga wa Gadi mari andu 45,650. Kuma muhiriga wa Juda mari andu 74,600. Kuma muhiriga wa Isakaru mari andu 50,400. Andu aya ni arume aria makinyitie miaka 20 kwambata na iguru aria mangiahotire guthie mbara-ini. Kuma njiaro-ini cia Zebulon, muhiriga-ini wa Zebulon mari 57,400. Kuma kuri ario a Jusufu, kuma njiaro-ini cia Ephraim, arume othe aria makinyitie miaka 20 na makiria aria mangiahotire guthie ita-ini makiandikwo o mundu ritwa riake kuringana na maandiko ma mbari ciao na nyumba ciao. Kuma muhiriga wa Ephraim mari andu 40,500. Kuma muhiriga wa Manase mari andu 32,200. Kuma muhiriga wa Benjamin mari andu 35,400. Kuma muhiriga wa Dani mari andu 62,700. Kuma muhiriga wa Asheri mari andu 41,500. Kuma muhiriga wa Naftali mari andu 53,400. Acio nio andu aria matarirwo ni Musa na Haruni na atongoria aria 12 a Israeli. Omwe wao arugamirire nyumba yake. Andu othe a Israeli aria makinyitie miaka 20 kana makiria aria mangiahotire guthie ita-ini magitarwo kuringana na nyumba ciao. Andu acio othe mari hamwe mari 603,550. No riri andu a nyumba ya muhiriga wa Lawi matiataraneirio hamwe na andu aria angi a Israeli. Jehova nierite Musa atiri, mutigatare andu a muhiriga wa Lawi kana mumataranirie na andu aria angi a Israeli. Handu ha uguo amurai Lawi matuike arori a hema ya uira, mamenyagirire indo ciothe ciayo na kindu giothe kia hema iyo, nio marikuaga hema iyo ona indo ciothe ciayo na mamenyagirire na mamithiururukagirie na hema ciao. Riria riothe hema iyo iguthamio, Alawi acio nio marimiambaga, na riria riothe hema iyo ikwambwo ri, Alawi acio nio marimiambaga. Mundu ungi ona uriku angikamikuhiriria ni akoragwo. Andu a Israeli mariambaga hema ciao kuringana na ikundi ciao, o mundu kambi-ini yake haria bendera yake iri. No riri Alawi mariambaga hema ciao mathiururukiirie hema ya uira nigetha kirindi kiu kia Israeli gitigakorererwo ni mang'uri ma Ngai. Alawi nio marihokagirwo umenyereri wa hema iyo ya uira. Na andu a Israeli magika maundu macio ta uria Jehova athite Musa. Amen and amen and amen. Na hau niho tugukinyia Ndari chapter 1. Oguo niguo hiana ati he maundu maya mothe twathoma, ciana cia Israeli ni matuikire a gwika maundu macio o ta uria Jehova athite Musa ni mamekaga. Onawe no ngwihoya tuike wa gwathikira Ngai thiini wa maundu maria ariti thiini wa muturire waku. Nginya muthenya ucio ngi Ngai agutongoria kugitire we na nyumba yaku na kuhe favor, arathime wira wa moko maku no tuike wa kuona utugi wake o muthenya nginya hindi ingi. Bye bye.